Kwa ihinda rĩrĩ gũcokia ngatho makĩria mũno kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ na muoyo. Ngatho cia kerĩ na nditũ mũno ndĩcinengere ngĩcicokeria mũthamaki wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tondũ wa kũnyamũra mĩaka ĩrĩa yahĩtũkire nĩguo ndĩmũrutĩre wĩra ndĩ ta mũnini wa ministry-inĩ igĩrĩ. Ya mbere yarĩ ya gĩthomo, ya kerĩ nĩ ĩno. Gũkũ sports nĩ tũratigire twĩkĩra safari rally nĩ iroka nĩ gũkorwo kwa mĩaka 6 nĩ tũrathondekire iharo, ona gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa tũrathondekire. Nĩ tũraheire athaki aitũ maica marĩa mamagĩrĩire ma gĩtĩo magĩthiĩ nja wa bũrũri na kuma twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma gũtarĩka. Na tondũ ti niĩ ndĩrarĩ kuo ndĩ mũnene wa ministry hĩndĩ ya kinya nĩ akamwĩra ũrĩa twĩkĩte, niĩ ndĩrarĩ mũteithĩrĩria na ndoima ndĩ mũndũ mũkenu nĩ kũmũteithĩrĩria. Anake aitũ mena ngima nyingĩ mũno icoka-inĩ, ngima ĩyo ndĩkũrĩra tũngĩmĩthondeka wega. Nĩ ndĩramenyire ũrĩa tũngĩka na inyuĩ, na nĩ ndĩramenyire tuco twa mathako tũthondeke nginya kwahotekeka iharo mirioni iria 4 ciheanagwo o mwaka constituency-inĩ cia gũthondeka mathako. Njoke ndĩmũthondekere andũ aitũ, njoke tũnyitane na inyuĩ tũtindage na inyuĩ kĩharo anake aitũ, nĩguo na ũhoro wa njohi cia ibango ũnyihanyihe, ũhũthĩri wa ndawa ũnyihanyihe, ũhoro wa gũtindaga mbũrũrũ ũnyihanyihe, tũtindage mathako-inĩ. Ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, Zack Kinuthia nĩ riri wa Kigumo nĩguo tũkĩrie mathako. I really want to thank them, their hard work and their support to myself personally, but also to the ministry as a whole, to both departments of sports and the Department of Culture and Heritage have been really instrumental in all the achievements that we have had. So I want to really wish them well as they move to the next stop on this wonderful journey that we are all on.